Mukirega eroreri a Gikuu online media muthenya wa mothe ntwakirikia gukorwo tugicamania na the so-said daughter ya Bishop Johana. Na toke mwetha niguo agikorwo agitutariria atiriri niki go gitwikire ati agikorwo akiri daughter yake na ndakiri atwira Mobis turenda wambe ututaririe wambe ugeithie eroreri aya na utwire atiriri nima Johana ni baba wanyu. Okay, uhoro wanyu eroreri a Gikuu online media ni njitagwo Mobis TV. Kajuge marito magifande? Uga magifande niguo tuone kana ni mahanana na maria. Njitagwo Caroline Mombi. Macio nimo magifande. Ria gukwira ni Mobis TV. Na ndire daughter ya Bishop Johana. Tukianjia tugithie wega step by step. We momenyanire ate na Johana? Okay, we ni muwiro witu wa online. Mundu atengeranagia na the trending news. Koguo hendire ka video ko ka Bishop Johana ga korirwa gitrend nini ndako ire gikira channel ini yakwa. Gaikorwa gitengera muno na ngiona ona ni no ndimwethe. Akorwa agicokeria andu aria makorwo makiona ka video kau. Na muthenyo ucio ndetirwo ni mundu witagwo Neri Digital. Akinjira Mobis Bishop Johana ari hana tengera uthii ni ukumukora hau na nikio ndatengerire na indo cia wira ngithii na ngimukora hau. Koguo we ugithii ugicamania na Bishop Johana. Na riu ri gwatwikire ate gugitwika ati ni kuria kirikana ati we ni we daughter tondu ni ndira understand andu aria mamwikire interview ni aingi. Why you? Okay, gwicire gutire Muiritu wakwa ndu akimwika interview. Tondu na ikorwo gikone akina kuroria. Na gwicire gutire I'm the only girl ura wakwa ringi akiapia interview ni ciake na ngikorwo ngihura mbica nake after interview. Riu ni mbica ndamikirire WhatsApp, ngimikira Facebook na ngimikira na TikTok. Riu gwicira ndekira uguo ri niri andu othe makioire maikorwo ona ni ndiamenyaga ni gwikirwo ka screenshot niyo yatumirwo group ni itu na niho ndoneire. Na riu ri andu ni mugaga ni muhanaine muno nake. Kwanza muno ona kwanza iniuru marauga ni riake biu. Hau ukuga atia? Kai. Ugimela atia? Andu marauga ni muhanaine. Riu we ndiora. Ni atwere kana hena possibility maumete gicagi kemwe hihi kana aciari maumete gicagi kemwe you know tatu huterie hau. Asha ni njerirwo Nairobi kurerwo ngirerwo Nyeri uthomera Nyeri County na Bishop ni wa Murang'a. Koguo tungikora tucemanirie ku DPP gutire handu. Haya sawa. Riu ri ni gwakirikana ati we wi daughter ya Bishop. Andu akwa nyugu twanjie na family yaku moeririe ati ruhoro ucio kwanza baba wanyu aiguete ati Muiritu wake ena baba ungi na kuja. Okay, baba itu kindu kia mbere ahurire thimu na okay na brother yakwa first born itu makihurira thimu makinjira niki mundu na tondu ni moyo wira wakwa ri riu ngikimera try na kendera mwikaga interview na hau niho baba itu akinjirire koguo no maundu ma online ngimwe no maundu ma online ni meguthira. Other than baba wanyu ri mamu wanyu oereire ndeto yo atia akuona ugitrend tondu nie hakwa ndakuonire handu Facebook na wa postetwo ni mundu njoe ngiona ugite nginya andu okay ahutagia kauga ati kairetu gaka ga haha na haha nikonetwo ga trend na Bishop Johana. Mamu wanyu ire story iyo atia? Okay, mam re ona ndiamwirite kana ndathi wika interview koguo mam onagio ni andu a muci akonio mbica iyo na mam onake ni amakire tondu na ndoe kana Bishop ucio ni ara trend no ure riu maramukinyiria horo ati Bishop ni arahakana maguta riu mam ni urakire na hard time tondu aronio video akanjuria wathia nginya gwika mundu tocio interview atia no ngimwira ni wira na gwicira mam ni urari na hard time leke njuge uguo. Kwanza ona witagwo Karo etiguo. Sawa riu ri tuge riu ni gwakirikana ni baba wanyu. Bishop ye mwene ni agugwetha ni mwaraniirie thutha ucio?
ndajarĩirie nĩ kuona ndonete akiuga nĩ ahakĩte maguta onani na ndĩrenda kwĩra Bishop Johana atige maheni tondũ nĩoĩ twarĩ nake na twarĩ interview na nĩ wĩra twarutire nake na after interview DPP tũtiaririe ũndũ ũngĩ ndahakire maguta reke ngwĩre ona ndahutirie handũ ũrenda kuga Bishop no ahenanie tondũ Bishop ekuga nĩ akũhaka maguta na nĩwe client yake rĩ urona uta nĩ arahenania na Kenya mbende mũrute hau mahĩtia tondũ ona ndiarĩ wika twarĩ na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra na ona nĩ moĩ twarĩkire kũruta wĩra tũkĩaria hanini na Bishop ona ndarĩ na maguta tondũ tũrĩ hau harĩa atumia mokire makenire mũno nĩ kũmuona magĩũka na akĩmera no methanire after koguo na hĩndĩ ĩyo twarĩ nake ndarĩ na maguta na rĩu ngũria no wende kũrutithania wĩra na Bishop aca nĩkĩ tondũ ona gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa akĩruta wĩra akũhaka andũ maguta na niĩ ndigwĩciria ona kanitha ũrĩa thiaga rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie maguta we no wende kwa maguta ũngĩkorwo na kaũndũ karagũthĩnia aca reke hinge mũrango hoe Ngai ndingĩtĩkĩra kũhakwo maguta okay sasa ndio hata ndĩna kĩũria kĩngĩ no andũ no makorwo magĩkĩũria atĩrĩrĩ mũmbi werĩ tondũ ndĩrakĩigua Bishop akĩhoyagĩra andũ arĩa athuri ao makĩũrĩte we wĩ ta mũmbi rĩ wĩ mũndũ ũrĩ na mũndũ angĩkorĩ aca ndirĩ na mũndũ ndũrĩ na mũndũ koguo mũndũ wĩ hau no ndirĩ na mũndũ na we nĩ ũyũ kandũ niĩ ndiũĩ ngamenyera kũniĩ okay ndirĩ na mũndũ na tokwamba kũruta wĩra mũndũ angĩgĩũka rĩ ndingĩrega na rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩu waigua andũ magĩgwĩta atĩ we wĩ mũirĩtu wa Bishop Johana rĩ ũraigua atĩa okay nĩ ndĩraigua ũru mũno tondũ nona wĩra ũyũ tũrutaga no ũkorwo ũgĩgũthũkĩria njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ no njuge atĩ andũ aingĩ rĩ matikoretwo makĩoerera ũndũ ũcio positively ona we nĩ ũkoretwo ũkĩona comments cia andũ na andũ othe ngwĩciria matinakenio nĩ 80% matinakenio nĩ video ĩyo koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maranyona ndĩ ta ndota rĩ no ũthi handũ na andũ magũtake ũru kana magũtake wega makimenyaga mataramenya nĩ maheni tondũ nĩ ndonaga nginya kũrĩa kwa mũhĩa wa maingĩ andũ nĩ mararutaga comments njũru mũno na magakorwo makĩnjĩta mtoto wa shetani nona na niĩ ndĩramenya ndarĩ wĩra koguo ũndũ ũcio ti mũhũthũ tondũ no ũthũkĩrie wĩra njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩkĩo ndauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka gũtũma kũndeithia gũtheria rĩtwa rĩakwa ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ũkorwo ũkĩarĩria Bishop Johana harĩa na arabu mũico ũkorwo ũgĩtũnengera channel yaku nĩguo eroreri magĩthiĩ magĩsubscribe makĩrorere kairĩtu gaka ka Bishop ti ka Bishop makĩrorere kairĩtu gaka okay nĩ ngwĩra Bishop Johana ndingĩhota kũmũ-address tondũ nĩ ta mũciari harĩ ithuĩ na mũndũ arĩa wĩra wake tuo na andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩmwĩra comments nyingĩ ona ngwĩciria thaa ici nĩ erĩtwo maũndũ maingĩ mũno we nĩwe gũ-choose ũrĩa ekwenda no niĩ ingĩmwĩra nĩ wĩra twarutaga nake na reke andũ o mũndũ make decision ĩrĩa arenda na mũndũ no oĩ kanitha ũrĩa thiaga itugo na hau hangĩ rĩ YouTube Mombis TV, Facebook Mombis TV, TikTok Mombis TV. Ũndũ wa kũrĩkĩrĩria ũndũ wa kũrĩkĩrĩria mũsubscribe channel icio ciothe mũkuona hau na mũ like tondũ nĩ tũraruta wĩra mwega. Sure. So thank you very much mwĩroreri niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Gikuu Star TV.